Tũtirenda gũtongorio nĩ atumia. Atumia gũkũ kũhanĩte kwa Wangũ wa Makeri. Ye, eh. We, gũkũ gũkũ atumia maratũikarĩra ngingo, ona tũragĩtigĩra tũkĩinũka. Nĩ gũikarĩrwo nĩ atumia. Ũrakĩgeri nginya kwarĩria mũtumia ũkaigua ta angĩmeria rũhĩa. Rĩu ndeto ĩgũkinya hau rĩ, niĩ ũtongoria wa atumia nĩ ũtũnogetie Naikuru. Ĩ, mũtikanogetie atumia othe. Ti othe, ta rĩu nĩona tawe gaciti wĩ chonjo. Karaikũ arĩ o kuo. Ĩ, ate? Karaikũ arĩ o kuo. Ĩĩ, nĩ No araina. Nĩ arahingũrire obici. Na kĩhĩ kĩrĩa gitũ no nĩ wakĩnjirie nĩ gĩatigire kuonga. Ndaiguĩte. Ĩ, nĩ kĩhingĩte cukuru. Mĩaka 13. Ĩ, rĩu nĩ kĩhingĩte cukuru. Rĩu gĩkũ gĩkĩ mũciĩ. Ĩ, kĩ mũciĩ. Ndũgĩkĩre nĩ gĩageithio nĩ mama we, gĩtagwo Adrian. Kĩgeithie, kĩgeithie kĩrĩa nĩ kĩageithio nĩ mama we. Thank you mũno. Ũgĩe na ihinda rĩega gaciti. Thank you, sweetie. Ndekũhũra gakici ka rĩera-inĩ. Mwah! Mwa, mwa.